kuria umite ni kuria uciarirwo na tagi tondu ntwagiukira guku Nairobi tuikaraga ukathii ukaruta wira ugacoka haria ukombara tutikocokagia maitho na thutha tukamenya kihumo gitu muno makiria no gifata tondu maundu maria ma kihumo gitu makorohi ni matuhutagia. Twina Bishop Jane King'ori niwe tugukorwo tukiaraniria nake atandu nderetio na muno makiria atwarie tondu muturire wake wanakorwo na mathukio wanakorwo na maundu thini wa muturire na anakorwo akigerera maundu maya na agakorwo agifunja maundu mau makoragwo thini wa micii na agakorwo agigitherema muno makiria ni ari kanitha tugukorwo tukiaraniria nake nigetha tukorwo tugikigia na mwihoko thini wa muturire. Gakuririkania twi live muno makiria thini wa Facebook page itu Kameme TV Kenya riria wi hau twandikire ndumiriri yaku araniria na Bishop ni joy mwana muona guko ti mugeni no ni ria bere gukorwo agigiuka thini wa tabarira ino yari kiratha na ni wega tukimwelcome muno makidi ndakimona kure mwena wa Facebook ni mumwetereire muno na ni agituika wa gukinya tugithia na mbere kihumo ni agutariria ni njukite ndikaire tugatongu guciarara gitenga kia nguranga ndungigeikara uguo ni njukite ngunyitiriire besha ciringi 250 notes ciakwa ni gukorwo ngikunengeria we mwiroreri tondu ni ciaku ukuigira kuria thini wa M-Pesa yaku nigetha ukorwo ciaku thie haria wikire pay bill huthu muno makiria ya 7716393 ucoki wikire account name wandike pata na ukorwo kigithia igana rimwe nawe ukorwo kihotanira besha ciringi 250 ni 7716393 account name ukwandika pata na ciringi ukugithia ciringi igana rimwe nawe ukorwo kihotanira ciringi 150 kahinda gatakire kuraihu ni gukorwo gikunengereria bia icio ikorwo iciaku. Tugithie na mbere no ukorwo ukigithia na Farmhold Ventures tondu rumena Masinga Meadows na ni phase 2 na buroti ici ni cia 50 by 100 iria ci kilomita 1 tu kuma barabara-ini ya Rami na uranengererio na ciringi 100 no urihe deposit ya ciringi 50 na icio ciatigara urihe gwa kahinda ka meri 6 na no uheo discount ugithi kugura besha cash no ugithi kugura na gikundi munyitanite na buroti ici ikundu kwega tondu kwina mai kwina thitima kwina maundu maingi muno marigicirie buroti ici na no ucione muthenya wa Wednesday na wa Saturday hatari marihi kuma thaa 2 cia rucini na riria uguthie kuona ni ugukorwo ugibashirirwo na mwena wa Raji mena office kuria mwena wa Ruiru town ungimacerera Doctors Plaza gorofa ya keri kung'ethanira na bengi ya Cooperative kana mahurire thimu kugerera 0704554433 kana 0703554433 ni 0704554433 kana 0703554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Aranĩria nao nigetha wigithie kuria mwena wa Masinga Meadows phase 2 tugithia na mbere njitikiria thaa ici twaranĩrie na Bishop imwe kwa imwe nigetha tukorwo tugikigwa rugana rwake na tukorwo tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Bishop, yes, uhoro waku mwega muno, karibu sana. Asanti na wi muthaka thank you wakugethia wega muno makiria. Asanti. Kuria wauma ni kwega, kuria ndauma ni kwega, Niguo. kwina thayo, Niguo. kwina kirigiriro na nderwo ndoka ndimugeithie na ngugeithie muno makiria. ndageithika ndona mukana atia Ndona ni kwega no turahoera andu Niguo. no turahunjia Jesu Niguo. na no turathie na mbere muno kuohora andu tondu njititwo kana kiria Ngai ekirite thiini wakwa Niguo. ni kuohora andu tondu ndari muohe wohorwo nawe ni wohoraga ari angi wohore ari angi ndungihorwo we wika ndungihorwo we wiki Niguo. kuguo wohoragwo nigetha wohore ari angi Niguo. kuguo ni ndiramohora na ni makenete muno Niguo. na ira ni ndiramerire ni ndiroka na ni uroka co-host Niguo. na kanitha wa Ngai uranjira wathi ugeithie kairitu ka ndageithika muno makiria ni tukendete muno asante na ni metereire na ni mathikiriirie Niguo. to ni marenda kuigua giki Bishop witu etirwo ri nikio ki ona tutana kimohora na kumariria ri Yes. abo mageithie ni ndamugeithia inyuothe na unjitikirie nyambirire na mami witu to ni nyendete mami witu muno imwena uria wa Nyahururu tondu niwe auta yakwa Niguo. gikeno giakwa Ngai yakwa ya keri ndie gikugeithia nyina wa Ciru haria hothe uri njoke ngeithia ashirika a Grace Chapel Fellowship Center to ni manyendete na nio manduire mutungatiri tiga nio ndingituika mutungatiri ndimere mwaranirie mwirane inyuothe
muhingurire kameme muigue kiria bishop muthenya wa umuthi arehe niguo yes asante sana wauga kwanyu ni Nyahururu nie nyumite Nyahururu Nyandarua county kurererwo kwa wage okay ndio nando a Nyandarua uria makoragwo mari akeni twikio twendete Ngai turi athaka niguo wangeci muno makiria na ngoro njega na kwĩ ngatha na nĩ kũrĩ ngatha cia kũu to tureretwo na iria tukarerwo na ũkĩ minji tuikara tuhana boga everything is there niguo kuguo ngoro citũ nĩ noru mĩrĩ itũ nĩ mĩnoru na ngoro citũ nĩ thaka yes na nĩ wakiuga bamu wanyu ta nyina wa Ciro Ciro nĩwe Ciro nĩ niĩ kana gacĩni nĩ niĩ irigithari kana nyina akibuja no riu ananagio nyina wa Ciro to ni ni irigithathi ni ni mukuru tuciaritwo turi atandatu gwito no eri ni marikitie gututiga tugatigara turi ana and we thank God for everything tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku yes na ni jona directie turari muthenya wa umuthi irahutania muno na muturire waku ni njwirwa rwaku ni ruraihu ni runene no ni tuhutirie na njira nguhi makiumo gia kwanyu ugiuka Nairobi na hero na mucie ona we wagicokire gugithie tucoke twikiri kithini wa ndireti no kamuno joka coka tumererie tondu maundu nĩ maingĩ makoraga andũ arĩa amwe niguo no ona kũrĩ na maũndũ maingĩ ũguo mũndũ wothe wĩna mwĩhoko ni ndoka kwarĩri mũndũ ndĩmwĩre ndũgakue mwĩhoko na ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ niĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio na njuge ta Paulo atĩ korwo nĩ kwĩgana niĩ ingĩgana nĩ ũndũ wa Ngai to niĩ no njugire I'm a self made person gwĩthondeka to niĩ kũrĩa nyumĩte ni kundu kwari na mithingi na ndiconokaga kuga uguo to mami witu ari gacungwa no akiona ari wakaigana ari wa gatatu na hingo ciothe kana ugikuyu-ini kana anything gutuikaga atumia eri ni nyungu igiri ciorogi ni mugikuyu waigire ti Biblia yaugire na undu uria wari fani ithuĩ twarereirwo nyũmba ĩmwe baba witũ ni athuri aria nie ndaikarire muno itari ndamenya wega mami wakwa ni uriku to nie ndaricirwo ni mami witu mukuru uria late to mami ahika ku ari gacungwa ari mami ari mwarimu wa nursery kuguo ni mamuyukirie makimwenda muno na riria ageire nda yakwa ari agikinjira baba ni ari ndugu muno na akurino na baba ni aturaga mbau muno ni athiaga so many places na baba ari mundu wendete andu kuguo ni ahostire mukurino riri okire gwitu akira mami atiriri akira baba mutumia waku ena nda na gaciara kairitu na kairitu karia gaciara ri ni kairitu gakahuthirwo muno ni Ngai na kiama kia mbere kiria akaringa ri akaringira nyina uyu na ndaiga atiriri kungikahotekeka mwana uyu ndakana ciarirwo thibitari agaciarirwo mucii narikia guciarwo agitiga heana instruction akarerwo ni nyina mukuru nigetha mami mukuru andware nyumba-ini ya Ngai noguo niguo gwathire ni ndaciarwo ndaikaranga mami aneire mami witu mukuru to ni ndendete Ngai mwanyu ni afuatire mami ni afuatire mawatho no ni anjiraga atiriri ndaikara ndina mieri 6 ri ni ndarwarire muno na nieritwo nie nginya kwenjwo gwakwa ngenjwo ni mami witu mukuru to mami mukuru ni endete Ngai muno na foundation yake turereirwo kanitha wa AIPCA independent so ni twagucana ni hurano na ndegatiganwo na mami witu agikigia na wendo mwingi muno wakwa no ni ndacokire ngirwara ati githuku kiarwaragwo to an extent ngenda gukua na niwitene na ninjirwo ndigatwarwo thibitari ndigatwarwo kindu niwitene andu ni mahakagwo magutanga ma ngorwe andu ni matuagirwo mata ati anga nigetha ndugathemengo ona muhonokete na nikio nie muthenya wa umuthi ndiroka guteithia mundu and the more I fast the more mathina maragukora the more I give the more athinika kana ukafutwo wira Ngai ndakoragwo na thina na maundu macio mothe kihumo kia mundu tunwaigwa mami nioka ni aheo instructions na niero mwana uyu na ngikarwara ndakana twarwo thibitari riu handu hakundwara thibitari ri he kuria ndwarire
ngithie ngigitwirwo mata na ngihakwo maguta mangu to ndari muthaka mami akinjira ndari very beautiful girl kuma mami ni atigiraga ndigatheme nguo koguo agikindwara na nie ni ndakireizirwo oro wega tondu mami anjiraga history yakwa nie kuma ndi kanini ndaturite njokaniriirie ciana cia gicagi ngacaria ibaba ngathondeka manyanga tukainagera mami nie ndirathie kigoco ngera mami nie ndirathie kanitha umuthi nie ndiratigwo na ciana ni cianjiguite muno na ngoya nginya sadaka ndoyaga muhothi wa mbembe na matururu na matumbe na ngatwara kanitha koguo nie kwimenya gwakwa kana maundu makwa me mothe ri nie njui ungai na njui ngai na niguo ndaneanirwo kwi mami wito mukuru ni tondu wa mahinda na mathari no ndakiumagarire ori andu ari angi makiumagaraga magoka Nairobi no itanaimagara itanathi Nairobi ri nie ndaciarirwo ndina miaka 10 no igwe ithu tureretwo mucii wa family imwe twekiraga nguo imwe twanywa gikombe kimwe so there was a lot na ni atumia igana na gwitu kungiaruiro to rimwe ni marwaga wega ngai ni ahete wisdom nini ni ndamateithuranaga ngamera we mami ni wehia we mami ndugwe we baba na ni igaga cirwe ko oke atue ciroyo kugu mwathani anjirie kuhuthira to ni nyendete thayu by the way ni nyendete thayu na ona ingikora ukihinyiriria mundu ona ngwendete atia ni ngwiraga ama peacemaker so ni nda kiri muthenya umwe tugithie kurima kundu gwitagwo gwa Kinyua kamurimo gaitu to baba ni endete kurima muno baba ni aturaga mbao aria maranjigua ni moi na ni moi itura ritu kungia kwiro baba niwe waobaga ithanduku to gwitu gukire na mbao na kwina everything na tutiakiria thini no twakiria thini hakiri ni undu wake wa mithingi ya kuri atumite tondu atumia atatu ni nyungu ciake ciorogi now you can understand gikomotion ini kiria ndereirwo kiuiru-ini kiria ndereirwo no umuthi uyu ngai ni arugamite nani ngahota gukura family itu ngahota ku visit kware ya gwitu ngetikira ati kou ni kuo nyumite na nga disagree na maundu mamwe thiini wa mwathani ngacomoka ta Gideon no gakorwo na ministry na ngakorwo na ministry ndirahunjia njitikirikite bururi wothe thi yothe to mami ni arathiirwa kiro na mwana uyu ni akaiguagwo bururi wothe mami akarigwo what are you saying uranjira atia mami ena nie ndina 10 years nie ni ndaigure I'm very lonely tutire na kana kangi na tugithie mugunda kwari January ngira mami we wi mukigu muno umenyaga guthie macai ma ndwene kaithwe tukagia kana gaituri agikara thakinjuria wanjira te ngimura ni tucoke na ni kwauraga ngai ni ahuthiraga ina we ya unafi no ndiramenya no igwa ni eritwo ukagia ndungata na kiama kia mbere ni biakaringira nigetha witikie kiri ora raise ti mwana oro uguo ni ndungata yakwa ngimura ni tucoke tuthie ni gukura akinjuria kure na ni January mami ni gukura uthi urute nguo ciaku ciorire ucigenja wona kwaura ri uthi ucianike riko mweri uyu kiugo thire mami ri ni ugukorwo wina nda na ni ukugia kahi mami ndagireire mari ndina miaka 10 tugicoka na mami agika uria ndamu na nima ni kwaurire riu akinje nona ni ndina miaka 10 ndiramenya na mami ni akonsifire na akigia kana gakahi ohoro cio kimakia mami muno rukumania na uri ona ngionia nie ndirenda guthikanitha ndirenda gutinda ngithoma Biblia ndanjuragia na cio ciana ni cianyendete arafu nie kwa idini nie ndainithagia niwe kwa idini kuri ndirakwina Facebook kaina na twanda nawe kwina kuma thi nie ndi muini na ni nyendete ngai na ni ndikana he ndarwarite tonsils na ni twathiaga macindano ma idi kundu gwitagwo Njororoko twana turia tuokire tukihoera tukiuga atiriri igacini arwarari no gatuhota na ni ndahonire kuguo ni nyendete rwimbo
ni nyendete thayo muno muno makiria na ni ndi wendo na ni wendete kiugo na ni nyendete kiugo na ni wega tugitongorio ni kiugo Yeah. ni rugano rwaku ni ruraihu muno tuikarire thi Yeah. twetie gacai but now you have understand Niguo. haria ndirenda guka Niguo. ati no ukorwo na iheo cia roho mutheru Niguo. no ukorwo ona ũrathĩirwo no nĩ kũrĩ kĩndũ ũtangĩtigithũkania nakĩo kĩngĩgũtũria ũthiũrũrũkaga in wilderness Niguo. no mũthĩ ndarehera mũndũ ũtheri nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai Niguo. tuigua atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia tũ achieve goals citũ ona tũrathĩirwo niguo ngwenda tũthome nawe thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ Isaiah 51 kwambĩrĩria hau ĩmwe Rori wa Kameme TV tuguthoma thini wa Isaya 51 kwanjiriria muhari wa mbere na njitikirie thome mwathani oreiga atiriri tathikiririe inyue mwenda uthingu na mucaragia mwathani wiciririe uhoro wa rwaro rwa ihiga kuma kuria mwaicuhirio na wa kware iria mwenjirwo tathie igĩrĩ niguo ta curaniei uhoro wa Abraham ithe wanyu na wa Sara uria wa muciarire riria ndetire Abraham ndari na mwana na no ni ndamu rathimire na ngimuhe ciana ni ndatumire ciana ciake ithereme cingehe mwathani arathime ciugo ciake hallelujah amen turerwo atia kana turariria atia kana mwiroreri aigua twerwo atia ni Ngai to nĩ kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩ nĩkĩ ndekire niguo Ngai gwathire atia Ngai ndarumire ũ Ngai Ngai ũtonaga kwĩrutĩra gwakwa ndeithagia atumia ndigwa ciana cia ndigwa gĩcunjĩ gĩakwa rĩ ndirĩaga ithe witũ arĩ ithe wa wĩtĩkio no nĩ kũrĩ na kware arutirwo nĩ Ngai tondũ ririkane ithe wa Ibrahimu na nyina wa Ibrahimu niguo marĩ andũ mahoithagia andũ Ngai etagwo Munis no cũthĩrĩrie wone Ibrahimu nĩ ikarire ethata mĩaka mĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kĩ kware ĩrĩa oimĩte nĩ arĩ na mathabahu nĩ arĩ na kĩgongona koguo na ena kĩndũ thĩinĩ wake rĩ nĩ nginya angĩamuvire na nĩ njiguagĩra andũ tha tarĩu no korwo waumire kwanyu ũgĩũka gũkũ Nairobi na ndũrĩ warĩizi kĩgongona gĩaku nĩgetha wĩtĩkĩrĩke nĩ tĩri wa Nairobi tondũ Ibrahimu auma kwao rĩ to kware yao yarĩ njũru rĩ athiĩ Ur nĩ arĩicĩire Ngai kĩgongona nĩgetha etĩkĩrĩke kũrĩ andũ matũraga gũkũ no Nairobi ndĩmoĩ kũrĩ andũ matũraga kũrĩa matũraga no kũndũ kũu gũtimoĩ tondũ woimire kware ya kwanyu ũgĩũka ũkĩingĩra kware-inĩ ĩngĩ na ndwa-identifyire na ndwarĩicĩire Ngai aota to kĩrĩa kĩrĩte andũ na kĩrĩa kĩninĩte andũ nĩ kũigagĩrĩra mĩthingi igũrũ rĩa mĩthingi ĩrĩa ĩngĩ wora kwanyu woka kairĩtu kega wandĩkwo kameme no ndũrĩ identifyire thĩna ũrĩa ngereire gwitũ kĩhumo kĩrĩa nyumĩte kware ĩrĩa nyumĩte nĩ kware ya poverty nĩ kware ya witchcraft nĩ kware ya gũstruggle nĩ kware yetagĩrĩra rĩrĩa twathũkũma twakinya harĩa tũkagwa thĩ njagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa ta wĩcũraniei nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra twĩcũranie wega atĩ mwathani aroiga atĩrĩ tathikĩrĩria inyuĩ mwendete ũthingu ũyũ nĩ mũndũ mũthingu ũraigua nginya gũcommit suicide nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ ona marauma Katoroni marauma kũrĩa kũngĩ akanya nĩ ndakinya mũico I want to commit suicide to nĩ ta Ngai ũyũ ataiguaga no Ngai ndarĩ na thĩna ta cũrania atĩrĩrĩ kware ĩrĩa umĩte rĩ to kũrĩ andũ maciarirwo magĩtwarwo kwago magĩcanacanwo kware yakwao metĩkĩtie atĩ ũtangĩcanacanwo ũrutwo thakame you cannot succeed nĩ wacoka nĩ woka wahonoka and it is against the will of God no nginya kware ĩrĩa ĩrege gũkũrekereria andũ aingĩ manyitĩtwo nĩ kware cia kwao tondũ kware irĩ kuo and they are not respecter of degrees they are not respecter of the anointing they are not respecter of anything no nginya ũrũe na kware ya kwanyu Bishop Jane githikiria rugano rwaku ri ni waugaga kaingĩ ni wathiaga na kahoya muno Katoloni na Ngai agakorwo agĩkuonia maũndũ na ni wendirwe mũthenya ũmwe ũhũrĩre mamu wanyu hihi ni twagĩrĩrwo ni
gwetha Ngai na manatitherũ Yes. tondu kaingĩ maũndũ maingĩ marĩa tũgereire rĩ It's true. na mathe tuga no thĩna wa kawaida si kawaida Kenya nĩ kũrĩ thĩna It's nĩ true. mũndũ na hihi ũkĩrora na maitho ma mũndũ Yes. ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida Yes. nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩetha na nyonaga nĩ waikaraga Ngai angĩgakwarĩria ũkahoya wiki ĩmwe ndangĩaria ithatũ ũgaikara wandirikania tondũ mũndũ tũhoyaga ũkera Ngai ndũkĩnyonie rũciũ agakira ũkamwĩra we Ngai ũtarakĩaria reke ngeonie na in the midst ya kwĩonia rĩ ũthiaga gũ strengthen mathĩna marĩa ũkoragwo wĩnamo no niĩ nĩ ndakinyire mũico nonsense na ngĩra Ngai tathikĩrĩria ngwĩre to nĩ twĩ ndũgũ na Ngai na Ngai na arĩa kũre me ndũgũ mũno na nĩ njũĩ ruga ĩrĩa niĩ njaragia nayo na Ngai na nĩ menyaga harĩa niĩ ona Ngai ngĩmũigagĩra gĩtĩ ngamũraikarĩra haha rĩu twaranĩrie to nĩwe watwĩrire ũkai tũcire na niĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ ndanoga ngũhoete na gĩtambaya ndũraigua ngahoya na kanjũ ndũranjigua ngakũhoya ndĩhingĩte rĩu ndauga atĩrĩrĩ Ngai ndathire Katoroni ngũkũhoya ndĩ mũtungo you understand mũtungo yes ndanyita ndakunyita in case gwĩkarema handũ rĩ nĩguo in case no ngĩambaterĩ na ngiuga kanyũmba gaka ndaingĩra Katoroni gwĩ tũnyũmba twĩtagwo prayer cell nĩguo ngiuga ndikũhinga in case ingĩgĩrwo nĩgetha mũndũ na hĩndĩ ĩyo ndakorwo ndambĩrĩria kanitha no niĩ ma ndĩrahoera andũ makarathimwo makagĩa makari magekwo maũndũ manene but I'm still poor thĩna nĩkĩ nĩ ndarotaga mũno hĩndĩ ĩyo njokete primary school no ndiarĩ na mũndũ wa kũndaũrĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩrota ũgĩcoka cukuru kana ũgĩikara kwanyu gĩcagirĩ nĩ mĩthingi ya kwanyu ĩrakũholdire ndiarĩ na mũndũ ndwari no ũtaũkwo niĩ ndiarĩ na ũtaũku ũcio no nĩ ndarotaga mũno na ngarota ngĩrĩithia mbũri koguo ministry ĩrĩ o thĩinĩ wakwa to ndirĩ ndarota ndũngĩ kuma njuhĩge nginya gũrete mbona ndotaga ngĩrĩithia mbũri kaita ngĩtuĩka mwarimũ kaita ngĩtuĩka ndagĩtarĩ ndahoya ndarotaga ngĩhatĩra mbũri kĩaga so niĩ ngĩmwĩra niĩ ndoka Katoroni na ndoka na andũ aya in case ndakua nĩma ũguo ndĩraria cikakwa nĩ moĩ nĩ mekũnduta ũnjĩre thĩna wakwa kũrĩa niĩ ũkoragwo na nĩkĩ kĩandĩire ndakomire mathaa matatũ mbere ya Ngai kĩbundi itarĩ ona kĩ ngĩiga tũkuo tuothe hau tũratũ everything na niĩ Ngai nĩ anyumĩrĩire anjĩrire atĩrĩrĩ tokĩra ũrie mami wanyu atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agũciarire rĩ nĩkũ agũtwarire ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ kwanyu rĩ kũrĩa umĩte rĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa baba wanyu Mũreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Bishop Jane King'ori na tũraria ũhoro wa kwarĩko ya kũrĩa umĩte na mũno makĩria tũkiuga na njĩra hũthũ nĩ kũrĩa umĩte na maũndũ makwa makoragwo hihi kuhutia wakondo nĩ ũrahoya Bishop Nĩiga nĩ ũrutire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũteithirie atumia a ndigwa nĩ ũtwarire indo children's home no mũtũrĩre waku ũrĩ ona maũndũ ũraigua matirakũrekia twagĩrĩirwo nĩ kũmatha ũthiũ wa Jehova tene tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa makoretwo magĩgũtunyita gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ngakuona kũrĩa tambo-inĩ comment cianyu nyingĩ mũno makĩria Lois Wambui araiga the ladies on set look beautiful asante Bishop Jane my spiritual mom Ngai akũrathime nĩ gũtũthomithia ũtakũnoga powerful words by my beautiful Bishop Florence King'ori na Helen akauga the right message at the right time na agakiwa very powerful mbere na gũtwandĩkĩra na ũkona kĩũria kĩongera kũria Bishop no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra nĩguo tũgĩthiega na mbere na ngakũririkania ndĩrĩ na mbeca ciringi 150 ndakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu na nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku wĩkĩre M-Pesa harĩa paybill ya 7716393 account name wĩkĩre pata ciringi wĩkĩre 100 7716393 account name ũkwandĩka pata ciringi wĩkĩre 100 na ũkorwo akihotanira shiringi 150 7716393 account name pata na shiringi wikere 100 na ni guhotanira shiringi ukoro kuhotanira shiringi 150 tugigithiaga na mbere andu akuria gwitu karura kagongo ni ndiramuona Kamau Aida thi na mbere na gwikira thini wa mutambo tuthi na mbere na kuigua kiugo kana kuumiririo ni Bishop Jane King'ori haya ni weru hurire mamu wanyu thimu ngirwo hurire mami witu thimu ndimurie ajiarali niko ko andwarire na nĩ eritwo ndakana andware niguo mami akimaka akijuria wanjira uguo niki ngimura tondu hari andi ndirenda anja na wona wahe anjeyo
Ngai nĩ ekũnjĩra ũrĩa ngwĩka. Mami nĩ akĩnjĩrire nĩma nĩ mĩaka mĩingĩ no nĩ ndagũtwarire kũrĩ mũtumia fulani ũrĩa itekwenda gũkĩgweta haha nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte tondũ warwarĩte wendaga gũkua. Na rĩrĩa athire ngĩmũria nĩkĩ anjĩkire, agũtuĩrĩire mata. Ũngĩgatuĩrĩrwo mata, that is a spirit of limitation. Akĩrimit mũtũrĩre wakwa. Agĩcoka akĩoya akĩhaka maguta ma ngũrwe. Tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie na anointing oil. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ nginya maigaga mahĩndĩ ma ngũrwe. Na kĩo kĩa Ngai kĩraiga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno mohete mũtũrĩre wakwa. Ngĩkĩmwĩra nĩ ndakĩmenya. Ngĩmũria naho na hau tũthĩnjagĩra mbũri rĩ. Nĩkĩ akĩnjĩra kau nĩ kamũgũnda gatho o ũrĩa Ngai anyonetie nĩ kwarĩ na kĩgongona. Tondũ guka witũ ũrĩa njiarĩtwo njĩragwo nĩ mami agĩthikwo, niĩ nĩ niĩ ndagĩrire mbũgũ. Guka agĩthikwo kwa Idi. Atĩ nĩ akoragwo nona mbũgũ iria ciakũragũria and all that. Koguo Kware waigua Ngai akĩnjokia kana akĩnjĩra ũhoro wa Kware. To maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ nonsense. Atĩ naguo mũthingi wa mũndũ wa Ngai ũngĩthũka rĩ, mũndũ mũthingu agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa. Andũ aingĩ nĩ mathũkĩirio mĩthingi knowingly or unknowingly. Lamentation 5 ĩkaiga atĩrĩrĩ, mababa maitũ mehirie na rĩu matirĩ ho, nĩ makuire, tutigagwo tukĩrĩha mahĩtia mao. Akiga niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana mawaganu ma maithe mao. Kĩhumo gĩa kwanyu gĩkũra rĩ, wonaga nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo kwanyu, nĩ kũmwatwaragwo, nĩ thakame irĩkũ ciaitagwo. Ndũyona ndwagĩrĩire nĩ kũrĩaga nyama ũtaramenya atĩ ĩkuire kĩ. Tũyaiya gũkorwo nĩ igongona rĩarutwo rĩa kũmuoha mũtikahika. Atĩ arĩa othe metĩtwo nonsense, warora ũguo kona there is a pattern, there is a lineage. Airĩtu gwitũ matihikaga, anake gwitũ mahikania ihiko ici itirũgamaga. Kwaiya gũkorwo nĩ twathũkĩirio Kware. Gideon yekumako auge enough is enough. Icio kawaida no nginya tuikare thĩ na aciari aitũ nao metĩkĩre gũtwĩraga nĩma gũkũ nĩ kwarĩ mũgambo, gũkũ nĩ kwarĩ kĩrumi, gũkũ Kware ya kwanyu rĩ gũtintamaragwo to nĩ kũrĩ andũ matagĩrĩire nĩ kũhikania. Ũkaigua atĩ mũhĩrĩga wa Mbũi na wa Ngarĩ matigũranaga. Koguo rĩrĩa Kware yo mwathiĩ mwaingĩrana rĩ, ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ mathĩna nĩ magũkora. Ona wendete Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩenda Ngai waku tondũ wa kĩ Kware nĩ ĩrarega. Nĩraria mũno Bishop Jane, nĩũratwarĩria mũno makĩria na ngakĩona ona gũthiĩ na mbere na ndoka nĩũratwarĩria ũhoro wĩna bata mũno. Na nawe mũrori ngakĩhoka atĩ nĩũrakorwo ũkĩmenya ũndũ na kana nĩ mũciari kana nĩwe mwana. Na kaingĩ rĩu thĩ no tũgĩtwo ciana tondũ tũrĩ andũ agima na kaingĩ na aciari no makorwo makĩrĩho. Nĩ wega andũ magakorwo magĩkĩmenya kĩhumo kĩa maũndũ mao na kũmenya ti ũru, nĩ wega ũtaũkwo nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩ thabarĩ yaku na Ngai ĩgũteithia atĩa gũkorwo ũkĩdeal na maũndũ mau tũthiĩte na mbere kwaranĩria na Bishop Jane. Nĩ wega mũno ngũririkania atĩ no ndigĩtie ndagĩka nini rĩu ngũnengerie mbeca ciringi 150 oya thimũ yaku nĩgetha mbeca cikorwo ciaku. Ingĩra thĩinĩ wa paybill wĩkĩre 7716393 account nĩ mwandĩke pata na ciringi wĩkĩre 100 na niĩ ndacokereria ngoro ngĩkũnengereria ciringi 150 7716393 na wandĩke pata na ciringi wĩkĩre 100 na nĩ ngĩkũnengereria mbeca ciringi 150 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na no ũkorwo ũgĩkĩigithia mwena wa Farmhold Ventures Limited mena buroti cia 50 by 100 kũrĩa mwena wa Masinga Meadows phase 2. Buroti ici ciĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Rami. Nĩ ũranengerio na ciringi 100 na deposit ũkanengerio ũkarĩha ciringi 50, icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Nĩ ũrarĩ ũngĩrĩha na kĩama kana group ĩrĩa mwĩnayo kana ũgũre kaci nĩ ũkũheo discount. Na buroti ici kũndũ kwega kũirige, kwĩna rũgiri, kwĩna maĩ, kwĩna thitima na maũndũ mangĩ maingĩ. No ũkorwo na buroti ici mũthenya wa Saturday na Wednesday hatarĩ marĩhi kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Na wathiĩ kuna buroti ici nĩ ũrakorwo ũkĩheo ranji, koguo ndũkuna buroti ici wĩ ta theri. Na no ũkorwo ũkĩmacerera wabici ciao kũrĩa mwena wa Ruiru town, second floor ni Doctors Plaza, gorofa ya kerĩ akũng'ethanĩra bengi ya Cooperative. Kana mahũrĩre thimũ, namba ciao cia thimũ nĩcio 070455
0704-554433 kana 0703-554433 0704-554433 kana 0703-554433 ni Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Araniria na muthenya mumuthe nigetha ukorwo ukigithia ku twitikiria wa kahinda gaka twambe tukunde tumae twina Bishop coke tugire nditini tuguthi na mbere tugicokereria tukorwo tukimenya atiriri tugimenya ati maundu maria mekware cito none tungihota gukorwo tugikideal namo ni thini wa Kameme TV. Tafareti ingi ni ya rikira thaikerekania foi wa rikira thake twambe tuikario hanini njitagwo Nonsizi Wange tugucokereria nduta wa kahinda gatiri kuraihu. Orerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. I take this opportunity to thank the Tatua Tatu because of the effort they have put in giving at least a hand into the teachers to promote the well-being of the children. We are thanking Tatua Tatu for making sure that the children are comfortable when they are doing KCP. Thank you once again. The candidates now are more than prepared, and we want to say thank you very much. May God bless you. May God add you more so that you can also reach more and more people. Asante sana Tatua Tatu. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header meter. Once again, tuko hapa Angel Center for Abandoned Kids, all because of you. My name is Catherine Wanjiru Njero. I am the admin, Angel Center for Abandoned Children. To the Lotto Foundation, thank you so much for remembering us. Guy, we lack words. We lack words. We don't know what to say. Thank you for remembering us. You made a promise and you have delivered. And may God bless you. Cheza Lotto, sio ndoto. Angel Center tumeshinda Lotto. Thank you for your help. Together, we are changing lives. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey.
You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Mwiroreri wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithi na mbere na kunyitanira na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiratha rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Bishop na agakiona Kamau wakimaria kĩnjũria kana kware ya gwitũ we no sisi umĩte kware hana atĩa na ndakwenda kĩenda kũmenya tũtũragio nĩ tha cia Ngai Nairobi no Ngai nĩ mwĩhokeku na tũgĩthiaga na mbere gĩkena no mbathi na mbere na gũtwandĩkĩra na nĩgũkorwo gĩthoma ndũmĩrĩri cianyu mũno makiria nĩ ũrathi na mbere na gũcangĩra ndereti-inĩ tu ya mũthenya wa ũmũthĩ no ngagĩkũririkania nĩ ndagicokereria na ndacokeria nĩgetha ngũnengerie ona mbeca ciringi 150 gũbacagĩrĩra na kĩroho nĩ wega gũbacĩrĩra kĩmũhuko ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku woe harĩa M-Pesa wĩkĩre paybill ya 7716393 account name ũkorwo ũkĩandĩka pata na ciringi ũkorwo ũgĩkĩra 1 7716393 account name wandĩke pata na ciringi ũigithie 100 na nĩ no Sisi Wang'ethe ngoro ngĩkũnengeria ciringi 150 na tũgĩthiaga na mbere nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ kũrĩa kwĩna ũhinyaru akaheana riri na rĩrĩa werekeire gũthira akarehe ũgacĩru rathima arĩa marakũhũrĩra thimũ na rwĩmbo rũrũ rwa Fairo cia Wanga rwa Mirugi Edition na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza tune yaku ũthi thĩinĩ wa thimũ yaku ũhihinye star 812 star 16 hash star 812 star 16 hash nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra Fairo cia Wanga rwa Mirugi Edition rwĩta skiza tune yaku kũririkanio rĩngĩ ũkũhihinya star 812 star 16 hash ukorwo kiamukira Fairo cia Wanga rutasikiza tune yaku mundu akuhurira agakorwo agikigwa rwimbo ru tugithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV gakiona mwikumuro thiini wa mutambo ona kura mwena wa Saudi Arabia Florence Wairimu ni turakuona Monica Shiro wekuo Pretty Keti gakuona kigawe mwena wa Doha na gaona mwingi muno marakiria no kiriko ni thire kinyambe hingie kiriko gikinegeria muhotani witu wa muthenya wa umuthi wa ciringi 50 kana wa itharire mbeca ciake na ihotanire na njira ya kuingira kuria kwa M-Pesa hari happy bill ya 7716393 agekira akandika pata na kiugo ciringi agekira 100 7716393 account name ni pata na ciringi ni 100 na ciringi 150 tharire ciguthie kwe muhotani witu na niwe wetagwo Stacy Waithira na bekarigie na 881 ya jirira 0794 na ni wega andiki munegererie mbeca ciake nigetha akorwo agikenera. Stacy we mwega Kagapio we manore kwa ithira witu ben mwana Naivasha no wana huko wega wega Naivasha kwe bura kana gutari atia kwena riũa thaa ici okay niki wekaga ku Waithira nyendagia matunda okay aha ni uri handu kana ni kururia ururagia asa ni handu ndinaho okay thoko gathoko kanini tu ni ukuigithĩtie kũrĩa mwena wa pata hekaga na ndaikia hadi no waikia tatu ũrĩa wĩkire ndire kwa pay bill dekira 771 ekedore ona gwandĩkĩte handu nĩguo wekira mbia cigana dekira account number jaza pata pata alafu ndaikia kagana nĩguo nĩkitie ngũtuge na mbeca ciaku ciringi 150 tiyo maheni ma sa ti maheni kai ona muthenya wakiagera muno makiria Regio ona gothie kuongerera stopu nĩguo guys regio murathimo muno karibu sana mwathani arathime wĩra wa moko maku amen ma thank you nĩguo no gĩtinde wega ana inyuĩ taguo ai mwirore wa Kameme TV mbeca ci no ikorwo cia kukuona to gũthiĩ na mbere kũnengeria rĩngĩ kũgĩthiĩ na mbere na gwĩka o ũguo tũgĩthiaga na mbere na gakiona
andu amethini muno wa mitambo muno thank you so makiria na much. ni marakiuria ciuria please ask Bishop Muna. I always dream nikiwa high school mostly trying to do my KCSE na shindwa due to school fees or having a challenge ni perise mwena wa Kibo ni juna ni ukiheana namba ya thimu tondu maundu mangi matingigitaurirwo. It's true mitambo-ini no yo ni spirit of backwardness. Yeah, spirit of backwardness. Koguo agireire a fight against the spirit of backwardness tondu tuticiaritwo tucoke na thutha tuciaritwo tuthi na mbere no igwa aracoka na thutha niguo kiu ni gitaurite na Bishop ya tutuma off air ni wa tokuhoya tokuhoya tu at times ni kuri hindi ya kuhoya na ni kuri hindi ya kwaraniria na Ngai na kuria Ngai kiuria niguo tondu ungirora muthamaki witagwo Daudi thutha wa Saul gukua oyo thamaki ni kwageire ng'aragu miaka 3 akirigwo mwathano tiguo twarikanire ri kuri andu mahonokaga mena high hopes ona maheanaga indo ciao mari na high expectations no ugakoragirira iguru no rikirite ni tondu wa ki kuri undu Ngai arenda gu communicate na hari undu nie njugaga nonsense Ngai ndaigagirira muthingi iguru ria muthingi uri ungi nukinya muthingi wothe weherio nona nyumba no gwe hana ungiikuruka nathi kiria kirutitwo ni kiingi gukira giki urona ni tondu Ngai ni endaga tukorwo na mithingi miega riu ni Daudi nioka nioyo thamaki miaka 3 ni kwagia thina muthamaki Saul ni oragithitie Agibioni akimera tuingire kirikaniro kianyu mwitikire tuikare guku na tutikamuraga ni maingira ni mamoraga thakame ria ni aturagereraga revenge to thakame yothe ya murogi yake Ngai ni amithikagiriria Daudi agikorwo na thina muingi 2 Samuel chapter 21 niguo oririe Ngai he inquired from God nake Ngai akimucokeria andu ni mambe matige kuhoya ni morie Ngai tondu tuoria Ngai ni aragia na Ngai ni aiguaga. There is a difference ya kuhoya to hindi ungihoya kore uranegenia Ngai kana urateta na roho mutheru muriru mwathani hau hakinya ri na maundu maya magora ri ni ngwenda unjaririe to ni waragia na unguririe Ngai no akuguririe na rwimbo no akuguririe na kiroto no agutumire munabii no akuhe kiugo giake reki andu riu makinye ona handu no knees makwenda kwaria na Ngai tondu God is a father na baba wa mundu ni athikagiriria to kondi aririe na Ngai athikiririe ri ndingiamenyire thina wakwa Daudi korwo ndaririe ri na nigwerirwo muthamaki uria wari mbere yaku ni oragithirie Agibioni na ngirakara kuguo ni ndirona kigongona gia thakamagi na ni ndirona roho wa revenge nikio iguru gutari na mbura ni undu ucio ukore Agibioni murikanira nao umanengere kiria marenda ria akorire Agibioni mamurithwo na tutirenda mbia ona tutirenda migunda no ni tukwenda tunengere andu 7 tuite ona ithuĩ thakame twirihirie uria twatigire twekwo ni Saul na no gwekire akimaneana na hau niho Methishobeth ahonokeire kuguo bara nyingi turuaga ticitu ni cia mababa kana cia maguka kana cia macucu kuguo tana giving kana tana kwa ngoro mundu wa Ngai Ngai ni aiguaga ambiriri kuria Ngai ambiriria guthie he Ngai mwire mwathani riu ona ti kuhoya no tanjira atiriri pattern ino ni iriku Wanjiru itu ndahikire Muthoni ndahikire Kamau ahikania guku gutikaragwo ri niki kingikorwo kina thina Ngai ni egukumirira akwire ritwa riri ritihikaga kana riria waciarirwo ri mukonyo waku ri Ezekiel 16 ri he handu athikirwo ri visit the foundation so ni maundu maingi muno andu mekuvatara kumenya mbere ya guikia moko ungikona bara irathie gicokeraga uragianda ikauma kwanyu kwi roho wa miscarriaging premature death andu matikinyagia miaka 40 nego kana nigurutana muno nginya horo wa kirumi gitagwo Joabic curse tondu ti mirimo yothe ya thibitari kuri ya migambo ya irumi ya uiti wa thakame ya kirikaniro mwathukirie no njuge ni kuri na mwihoko
ni undu Ngai ni atwarahurite. Bishop Jane tukirikia gwenda utumiri tondu ni njui thabari ona wakimenya Yes. na wataukwo Yes. thabari ya gubunjanga maundu maya ti huthu Ti huthu niri bara niri ngucanio niri repercussions ciacio na nikio we mwenyewe ndungibunjira wagiriire ucarie ndungata ya Ngai ina roho wa gukurana tondu kuri mwarimu kuri pastor kuri muinjilisti kuri prophet na kuri apostle ofici cigiri nicio cietikiritio ni Ngai na ikaauthorizewo guku direct uria ungibunja mathabahu maya na ni maiguaga to mekirirwo ni andu na kio ri uramabunja arerwo ati iguru riaku ni ngaka kanitha kuguo ngiko wi hau kwanyu ni wonaga gutihikagwo gukoragwo na ikuo biashara ititheremaga ithomo itithomagwo ni wega guthie kware na wire Ngai ndoka ni ndeigure muthinjiri Ngai akiaria ni thiri uriku ngikorwo gwitu ni kigongona kiriku giki kware yakwa ri yathukirio no to kuri andu ona monohagirwo kware ona riria maciarwo na nikio onaga ciana igitwaro ikadedicatwo but that one is not enough ni tukubatara tumomore magongona magwitu uria Gideon ni una imagine Gideon akimomora arerwo ni Ngai ethe ng'ombe ya miaka 7 akera Ngai ndire akerwo thie uiye ya thoguo Ngai thie uiye thie uiye nigetha mumore nigetha umomore tondu ndingikimomore koro uguo tondu nake muthondeki wa maundu maya ni kuri kiria ahuthirire Ngai amwirire athie akaiye akiya ya mbere na ya keri narikia kumomora bara ari athie arwe na andu 3,000 andu 300 ni maiganite kwi bara urarwa na irabatara tu only the direction of God kuhitukira kiugo kia Ngai bare no ikinye mwisho. Bishop no je tumenye kuria tungikuona tondu ona kwina ciuria nyingi muno makiria cia gutaura iroto na ni njui ndungihota guicokia ni njui ni uri njita ringi ni guka Mauge okay. Of course ni gucoka ringi no twire kuria tungikuona kanitha wiko na ona mundu ena namba kana wina ndamba ungikiaraniria na namba cia Ngai nigetha ukorwo kimateithia. Okay. Kanitha witu ukoragwo haria Donholm opposite o Esther Estate kana Harambee Sacco ungioya ngari M number 33 uge uigirwo Harambee Sacco ni ukuona signboard ya kanitha na ina mbica yakwa na every Wednesday maundu mau uraigwa ngibundithania ni mofundithanagia kuma thaa 4 nginya thaa 8 na Sunday ni ngoragwo na service na Sunday no ni ndirathie kuordain one of my reverends mweno wa Ruthigiti koguo ni ngathie na gukoro Thigiti ndarikia service na ni ndakena muno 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 ni kameme kuhe ihinda riri to pour out my heart na guteithia mundu ri uraigwa kinyite mwisho na kona Ngai tatari kuo koguo Ngai arathime kameme akurathime nonsis arathime mwiroreri wakwa na Ngai amwike maundu mega. Asante sana. Heane namba niguo nigetha mundu ngienda kunginyira kana ngienda kunyandikira ka message no anyandikire through this number 0791 60 61 41 0791 60 61 41 Bishop Jane King'ori. Asante sana. God bless you. Thank you muno. Asante. No na ugiturathima mwathani thambe na gukurathima. Amen. Na gukuonekanira Amen. na thambe na gututeithia. Amen. Asante. Wacoka Donholm. Yes. Na uke Donholm ndio thakoyo. Mukahe nyinithie. Uke ni tugakuhe uinithie. Uturugire. You are so good. Asante sana. God bless you. Asante, and Bishop. God bless Kameme. Amen. So very much. Amen. Thank you. Murari wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ukigia hinya na ukorwo gitaguko ni undu mwe kana meri tondu kaingi tugaga ni twendaga tuikaraga tukiririkanagia tondu turi andu a kuriganirwo ni wega twaika tugikiririkanagia na mwathani agiturathime rucini ruru wa umuthi na murari wa Kameme TV ni ndakorwo nginegeria waithira cekeri ciake kuria Naivasha hihi niwe ngunengeria icingi mbeca ici no ikorwo iciaku ta ingirathi
thimu-inĩ yaku uthie haria ha M-Pesa ikira paybill huthu muno muno makiria ya 7716393 7716393 account name ukorwo ukiandika pata na ukorwo ukigithia ciringi 100 7716393 account name wandike pata wigithie ciringi 100 na ni non sizi wangethe kahinda gatakiri kuraihu gutuge na ciringi ngiri 150 tugithiaga na mbere kuririkania ati Ngai ni aririkanite andu ake ona kwina moritu maingi acokagia mahoya maku agakumenyerera na agakuhonokia nitumucokerie ngatho na no urathime aria marakuhurira thimu murata waku kana mundu o wothe na rwimbo ruru rwa mahoya rwa Wakabura Joseph na nigetha ukorwo kiamukira rwimbo ruru rutasikiza tune yaku ukuingura kuria kwa thimu yaku ikire *811*30# ukuhinya *811*30# nigetha ukorwo kiamukira rwimbo ruru mahoya rwa Wakabura Joseph rutasikiza tune yaku *811*30# nayo thimu yaku ikoragwo ikirira mundu akuhurira thimu Wi mwega mwiroreri njitagwo Wakabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ni Ngai ni aririkanite andu ake ni atucokeirie mahoya ona gwi kurito na kwina COVID-19 ni atuhotaneire agatuhe ugima wa mwiri ungienda rwimbo ruru rwa mahoya rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811*30# o ringi oya thimu yaku uhihinye *811*30# na rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku ni mona ugage ni mahoya matumito kinya hau kinyete aria matoire mahoya girwo hitho-ini ni moibuku ni wakana tariki 28 mweri wa mwania thenge nitukunjura mukwa tuikie maitho na hau kabere turore maria mahanikire muthenya ta wa umuthi mwaka-ini wa 1636 University ya Harvard iria niyo ya tene muno